One nĩ twacokereria, ndĩrona andũ no marathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩa gwa 22488, nĩ ngũkorwo ngĩcithoma imwe na imwe. Ta rĩu ndĩrona mũndũ wĩtagwo Engineer Mutua arauga atĩrĩrĩ, ĩra Mwangi atĩ whichever way referendum ĩgwĩkwo kana gĩthurano gĩgekwo 2022, gũgakorwo na mũndũ ũmwe ũgacinda na mũndũ ũmwe ũgacindwo, na ngwĩciria nĩ hau nĩho uma. Ĩĩ, na nĩguo ngauga no mwaka harĩ gĩthurano gĩothe hakorwo na mũndũ wacindwo na mũndũ wa wacindana. No kuga atĩ kwarĩkania gĩthurano kĩu gũtuĩke andũ othe, rĩu kũrĩ andũ mathiaga mũciĩ magakoma na bũrũri, rĩu gũtirĩ handũ magokĩra thĩinĩ wa bũrũri wa gũtongoria bũrũri kana thĩinĩ wa management ya affairs cia bũrũri. Bũrũri nĩ wa andũ othe, na gĩthurano gĩtuĩka atĩ nĩ gĩthurano, result ya gĩthurano nĩ atĩ kũrĩ andũ maheagwo bũrũri wĩ wothe mathiĩ naguo. Andũ arĩa angĩ onao marĩ o bũrũri-inĩ ũcio no mararĩha igoti bũrũri-inĩ ũcio na thĩinĩ wa ũtongoria wothe. Na nĩkĩo ũrauga atĩ ũhoro wa opposition, gũkorwo opposition ĩngĩruta wĩra, ĩna wĩra ĩraruta thĩinĩ wa Mwangi, ũtongoria wa bũrũri. Tareke ngũrie kĩrĩa ndona gĩkĩũrio haha ũguo nĩ andũ angĩ, makoiga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ gwĩkagwo gĩthurano kĩa gavana, na ta rĩu kũrĩa Embu nĩ ũkũririkana gĩthurano gĩa 2017, gavana wa Bora na mũndũ ũgwĩtwo Lenny Kivuti matiganĩte na kura magana ona citiakinyĩte 1000. Kũu nakuo kũrĩthiaga atĩa? Ta rĩu Moses Kuria arĩ na mũndũ macindanĩte gĩtĩ kĩa mbunge, ũrĩa wacindwo na akorwo amũcinda na kura ĩmwe, kũrĩthiaga atĩa na gĩtĩ kĩa MCA na gĩa senator na kĩa woman rep na itĩ icio ingĩ ciothe? Rĩu thĩna ũkaga rĩu tondũ woka presidential rĩ, ũrandira bũrũri wĩ wothe na ũragayania bũrũri wĩ wothe. Constituency, kuga andũ nĩ mahĩtania constituency rĩ, gũtirĩ handũ kũgayanio kwa constituency kũngĩtuĩka nĩ kũ-affectire bũrũri wothe. No gĩthurano gĩa president kĩragayũkania bũrũri wĩ wothe. Na nĩ kĩndũ kĩngĩhũranithia andũ bũrũri ũcio wothe. Mutha. 92 gĩtiahũrithanirie bũrũri, no nĩ tuo ũrĩa Moi ekaga ya na 97. Kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ wothe nginya Kibaki na Raila nĩ mathire igoti-inĩ 97. Matiba nĩ ageririe gũthiĩ igoti-inĩ 92. Kuma hau 202 Uhuru agĩtĩkĩra gũcindwo nĩ Kibaki, agĩta press conference, kura cirarĩka gũtarwo. Kuma hĩndĩ ĩyo 207 tũtirĩ tuona thayũ. 207 andũ makĩrega gũthiĩ igoti-inĩ. 2013 mbĩtĩka nĩ waiguire. 2017 makĩrega nginya gĩthurano gũcokerwo, igoti rĩathanĩte. What is common in all those things nĩ mũndũ ũmwe wĩtagwo Raila Amolo Odinga, na history ndĩratharia ũhoro ũcio. Wakiri. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, rĩrĩa twanjia ũhoro wa kũnyitanithia bũrũri, na nĩkĩo BBI twamĩthondekire rĩ, tũtigarie ũguo mheshimiwa Moses Kuria arauga, tũtikauge atĩ bũrũri ũyũ ũrũithagua nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Raila Odinga, tondũ Akĩrĩ guo. Tondũ arĩ History, fact. Ona mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo deputy president rĩ, ona nĩwe watarithagia kura kũndũ gwĩtwo KICC 19 in 2000 and No warũgamĩte 2007. president. No warũgamĩte Ona nginya president. kũrĩ andũ maingĩ makĩũragirwo mũno ĩ, moragirwo Rift Valley na matianoragwo No warũgamĩte president. Ndĩrenda kuonania kĩrĩa Ikara karaini-inĩ. Njoke raini-inĩ njuge atĩrĩrĩ, mheshimiwa, reke tũrute tũkĩ discuss maũndũ objectively ma bũrũri, tondũ this country it is going to survive past Raila Odinga, it is going to survive President Uhuru Kenyatta, it is going to survive William Ruto, ona we ũgũtiga bũrũri ũyũ gũkũ ta ũrĩa ũtigĩtwo nĩ arĩa mangĩ. Tũrenda kũria atĩrĩrĩ, nĩ bũrũri ũrĩkũ tũngĩbota kũnengereria ciana citũ igakenaguo nĩ nginya ĩrĩa twĩbo kana ĩrĩa tũtebo? Maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka in the past, na 1992 o kiuga gĩthurano kĩarĩ kĩega, andũ nĩ moragirwe. 1997 andũ nĩ moragirwe. 2007 andũ magĩkua. Tũkaũragia atĩrĩrĩ, political processes rĩ, no nginya gũtuĩkage atĩ nĩ ĩra cost andũ maica mao, and that is what BBI is trying to address. How? Ĩra address atĩrĩrĩ, Thomithia. Ũguo igua mheshimiwa Mwangi akĩaria ũhoro wau, bũrũri ũyũ ũkoretwo wĩna tendency ya the winners take it all, atĩ we tondũ nĩ wacinda gĩthurano, we nĩ wacinda gĩthurano na ndũgatinde ũgĩtwarĩria, we ona ndũngĩiguĩka, milioni ciaku iria 5 uma nacio, tũtikwenda kũigua ũrĩa ciathiĩ. No tũraũria atĩrĩrĩ, no tũgĩe na no tũbote kũ modernize democracy itũ nginya milioni iria 5 igatuĩkaga mũgambo wacio nĩ ũraiguĩka? Secondly, ũhoro wa distribution of resources, kĩu nĩkĩo kĩrĩa kĩngĩtũmaga andũ moragane mũno. Twĩragwo atĩrĩ, na mheshimiwa Kuria akoragwo e mũndũ wa gũtongoria mbara ĩyo na mheshimiwa Duale, ũtangĩingĩra thĩinĩ wa thirikari kana wonekane nĩ ũra identify na thirikari, gwaku development ĩtĩgoka. Ĩyo nĩyo ĩkoretwo one of the policy o ideology ĩrĩa ya mũndũ egwĩtwo Moi. Tũrauga atĩrĩrĩ, shared prosperity ĩno ĩra propagate nĩ mũndũ egwĩtwo BBI, turenda kuona tondu ithuĩ tũrĩ arĩmi a igoti ithuothe, we are all developing, whether wĩ thĩinĩ wa thirikari kana ndũrĩ thĩinĩ wa thirikari. Thibitarĩ yaku ndĩkaga ndawa, ciana ciaku itikaga gũthiĩ thukuru, barabara ciaku itikaga gũthondekwa nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno ĩtagwo shared Shared prosperity. prosperity, ha. No rĩrĩ, gacuri Kanini tu. BBI no nginya onayo tũheo room ya kũmĩamend. Nĩ ndĩrenda kuona atĩrĩrĩ, President nĩ abewa powers cia kũ discipline a rogue deputy president, atĩ deputy president angĩtuĩka nĩ atuĩka rogue rĩ, president akwenda atuĩke atuĩke nĩ aholdwo hostage nĩ processes. Nĩ tũkwenda tũmĩamende tuge atĩrĩrĩ, the president can discipline his deputies, tondũ angĩkorwo nĩ kũ discipline ministers make ira, ũyũ nĩ appointee wake, araremwo nĩ kũmũ discipline nĩkĩ? Mangĩcagũrirwo nake hamwe. No nginya tũgĩe na process, tondũ mũndũ ũrĩa twaikĩrie kura ti mũnini ũyũ, mũndũ ũrĩa twaikĩrie kura nĩ president. Tigiti It nĩ is, yarĩ pair. It's a fiction. It was a It's a pair. fiction of democracy. Ĩno nĩ fiction ya democracy na nĩ tũrenda kũmĩ understand wega mũno. Tuge atĩrĩrĩ, tarĩu sometimes ũrona mũndũ agwĩtwo president nĩ akĩrakara mũno, akiuga atĩrĩrĩ, we inyuĩ mũtũraga gũkũ BBI twaimĩte no mwaugaga ĩĩ tũtwekaga kuna mũndũ ũrĩa aratuĩka targeted na ndikwenda gũtinda ngĩaria nũ nĩkĩ, tondũ nake erĩtwo atĩrĩrĩ, ciaca cia bũrũri tigana nacio, nĩ twambe tũ implement agenda 4. No ũmũthĩ ũkũmona mauma na Moses Kuria Kajiado, mathira Moses Kuria kũndũ gwĩtwo ciakago, nĩkĩo ũraigua Moses Kuria hope hope ugera hope na ibĩrĩrĩki icio arabĩrĩka nacio. Cia Ndauga nyũkwa. atĩrĩrĩ, Cia nyũkwa. Ah, let Moses the hapana, president Moses hapana. let the Tũgathiĩ hau. president be given the powers to discipline his rogue ministers. Ah, Moses, na hapana. No, no, na no. Na usiye nyũkwa No, na no, no, rogue- Moses, no, Moses, a discipline hapana. rogue ministers na discipline rogue deputy presidents. Asante. Reke tũthiĩ harĩa he madam ũrĩa. Okay. Njĩtagwo Josephine Waithirũ wa Kiambu. Ndacoka kũnjoa ibĩrĩrĩki Na niĩ ndĩrenda kũmwĩra ndiũĩ nĩkĩ twendete kũhuipwo emotions nĩ politicians. Tũtũraga tũhuipagwo emotions ta twĩ ciana. Nĩ tũĩ number one kĩrĩa kĩrarĩa bũrũri ũyũ witũ nĩ corruption, na tũtige gũtinda tũkiugaga kĩ ambunge aya twathurire mathiĩ kũrĩa nĩo meheaga tenders, nĩ makaa nĩ maheni, nĩo marehe tenders, mũndũ akaiya agatũra athiũrũrũkaga gũkũ guothe, na inyuĩ mũkahuipwo mũkaerwo ĩ na mũgetĩkia handũ ha mwĩtĩkĩre atĩrĩrĩ. Ona Paul nĩwe ngwĩra, BBI mũtinarora ũhoro wa corruption, tigai kuga mũndũ ohwo katũtangĩthiĩ the next step. Mũndũ ongorwo wĩ wathani-inĩ, ongorwo wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, ndwambe wehere na ndũkanacoke rĩngĩ, ona ndũgakorwo na any chance atĩ no ũcoke. You take your time out of the seat, atĩ rĩu we make sure you'll be an example. Tũrariganĩrwo nĩkĩ? Tondũ nĩ tũĩ number one nĩ corruption. Kĩu nĩkĩo kĩronda kĩrĩa, it is the cancer in our country Kenya. Number two, nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa atumia ũrĩa tũhetwo itĩ. Anyway, the BBI nĩ ĩrarĩrĩria atumia biũ, atĩ governor, deputy governor has to be a woman. Kiambu njetereire, nĩ ndetereire mũno tũkĩone tũkĩheo mũtumia deputy governor. Kana vice versa. Kana vice versa. Nayo youth, young people, nĩ ndĩrona nĩ twarĩrĩirwo hanini mawĩra na kĩ, no ndĩroria atĩrĩrĩ, Paul, kamũtangĩrora ũhoro ũyũ wa HELB na nĩguo ũhinyĩrĩirie andũ Ithuĩ anake. tũkũrora rĩu. Yes. Ithuĩ nĩ tũrarora mwananchi wa Njikũ. Yes. Nĩ opportunity itũ rĩu ya kũ-implement na kũ-enrich the BBI report nĩgetha ĩtuĩke a conclusive document. Thank you. Na arabu ngauga atĩrĩrĩ, BBI nĩ ĩrehwo kwĩ Wanjikũ, nĩ tũtiga gũthomerwo nĩ mũndũ. Niĩ ndĩ mũgĩ enough, I can interpret it for myself and some other people. Nĩ tũreherwo ithuĩ tũthome, nĩ tũtiga gũtigĩra andũ aya twathurire, na nĩ tũĩ aingĩ twamathurire, na ndikuga na ũru, no twamathurire, no nĩ moĩ ũrĩa mekaga kũu mbunge mathiĩ. Ripoti ya cukari tũrĩa gwathire, rĩu acio nĩo mũrenda mahĩtũkie, matũhetũkĩrie maũndũ marĩa ithuĩ tũĩ. Iletwe kwa Wanjikũ. Wanjikũ ti mũkĩgu, Wanjikũ nĩ agũthoma. Paul Mucaria, andũ arĩa mangĩhota gũthoma mathi ma interpretere acũcũ aitũ, to mũhaka interpret atĩ Gĩkũyũ kana Kalenjin, kagũtarĩ andũ mangĩona wĩra, young people, that is creation of jobs. Thank you. Haya, thiĩ na mbere. Ah, thank you. Marĩtwa makwa njĩtagwo Moses Waweru kana MK ũrĩa Gĩkũyũ nĩguo manjĩtaga. Rĩrĩa twacemania na njamba ya rũrĩrĩ nĩ ndamĩra MK ũcio ũngĩ matũraga maragia nake nĩ waũ. Na nĩ wega Odinga na kwambĩrĩria wa kĩbĩrĩrĩki. Bwana Marua nĩ aigĩte kũrĩa Mombasa nĩ egũcicokia thĩ. Ndiũĩ nũ ũgũcoka nake acoke ibĩrĩrĩki ici thĩ cithire mũno. Haya, ũhoro wa BBI. Oh, microphone ĩno yaku ndaigua atĩ tararuta wĩra wega, reke nguoere gaka ke haha ũguo. Oh, yuma mute, nĩ kũhihinya ũkĩhihinyire harĩa hatarĩ ho. Thiĩ na mbere. Okay, thank you, reke njokere nĩ ũndũ wa mic. Ndaiga njĩtagwo Moses Waweru wa Kinyanjui kana MK kuma kũrĩa itũũra rĩa Kiambu kũrĩa Gĩkũyũ. Ndakena nĩ gũcemania na njamba ya rũrĩrĩ Moses Kuria. Na ndakena tondũ ndakorwo ndoiga kiugo atĩ ndiũĩ ibĩrĩrĩki ici ciarũgamagio nĩ Marua kũrĩa Mombatha. Ici citũ nacio nĩ cingĩhire mũno cia siasa, Bwana Paul Mwangi, cimenyeko nacio iria cigwĩka atĩa? Cigũcoka thĩ. Na wona ciacoka thĩ, nĩ tũkwambia gwĩka atĩa? Kũruta wĩra. Tondũ ũngĩambĩrĩria ũhoro wa BBI, BBI ĩroka nĩ ũndũ wa issues ya ateti aitũ arĩa tũthurĩte. Tondũ wa mbere wona twamathura mathiĩ makarute wĩra. Ta rĩu niĩ ta gwitũ no njuge for example Central Ateti aitũ nĩ manyitirwo mĩgwate nĩ mũndũ fulani. Ũtangĩkorwo wĩna mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ ũngĩka atĩa. Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, Bwana Mwangi nĩ maratũreheire riboti ya BBI, mararia ũhoro wa agenda iria hiũ mũno kenda. Ngoria atĩrĩrĩ, ĩrĩ ĩmwe tu yambe ĩrũgamio ya siasa, twambe tũ na kĩ na ici ingĩ ciothe, nĩgetha okorwo nĩ harĩa ha youth herĩtwo nĩ tũkũheo mĩaka 7 ya free tuoya rũni, tondũ ndũngĩoya rũni na thutha wa mĩaka 2 wambie kũrĩha rũni rũu na business yaku na ndĩpikĩte wambie kũrũrĩha. Tũkamenya mĩaka ĩno 7 rĩ nĩ mĩega mũno ya kwambia kũrĩha rũni rũrĩkũ? Okay. Tondũ biacara yakwa nĩ ĩgũkorwo ĩcitatĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa security, na tũthikĩrĩrie haha Wanjikũ macinani tafadhali. Gavana arathiĩ na thigari kĩndũ 15, MP agoka akaheo ingĩ 5, ũngĩ agoka akaheo 2. No ũndũ wa pressure ĩno tũraheo ya politics, koria atĩrĩrĩ, ta rĩu MP ũmwe wa gwitũ Kiambu athiaga na thigari cigana? Na nguni 2. Koguo ci nĩ cigana? Nĩ 4. Ngoria atĩrĩrĩ, ka tũtangĩrehe ũhoro wa BBI na okorwo nĩyo ĩkũhomanize ũhoro wa siasa gũtũcokie pressure thĩ, nĩgetha andũ aitũ matwĩtĩkĩre, mamenye nĩ ithuĩ twamathurire, matige gũtũrĩra. Tondũ mũndũ ta ũcio gũkũra na thigari 4 rĩ, kana gũkũra na thigari 2 na nguni 2 rĩ, nĩ kuonania nĩ aranjĩtigĩra niĩ ndĩ Wanjikũ wekire atĩa? Athi Kana akonaga nĩ amenyeire atuĩka wa bata mũno gũkĩra rĩu ũrĩa atũraga. Gũkĩra ũrĩa aratũraga. Wamenyeire kũ ndatuĩkire thũ yaku na nĩ ndagũikirie kura. Okay. Ndĩrenda tũcokie ũhoro wa kĩ? Tũcokie ũhoro wa BBI na njuge wega mũno Bwana Gacuri. Tafadhali rekei wa BBI yũke macinani tũthome wega. Tigai kwĩrwo atĩ ĩrehwo na ruganga 18 kana 42. New constitution ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩ, yarĩ na ruga cigana? 2. Na nĩ twamĩhĩtũkirie. Kiingereza na Kiswahili. That's it. Haya. Tukirikia ũhoro ũcio, tũtigũtinda tũkĩtwarana haha ũguo atĩ hivi hivi. Mũndũ okorwo nĩ siasa arahũra nĩ ahũre. Njoke ndĩmũhingũre maitho andũ aitũ. Angĩkorwo he BBI yarĩ ya Ruto na Uhuru, ĩrutwo yongererwo harĩ ĩrĩkũ? Harĩ ĩno, nĩgetha tũnine rĩu siasa rĩu biũ, tuge BBI ya Ruto na Uhuru na BBI ya Raila na Uhuru ciothe ci hamwe citwarwo kwĩ Wanjikũ tũrute wĩra ũmwe. Bare. Haya, rĩu rĩ, ndĩrenda gũka haha ũguo nĩgetha twĩkĩrie tũthiĩ break. Mwangi ndagĩka te mũguo, kuri ĩmwe, wakiri ĩmwe nĩgetha O, tũthiĩ na ihenya nyambe waria ũhoro wa atumia na nĩguo ũguo kĩrĩa wakiri Njirũ arauga, tondũ ona ũhoro ũcio wa atumia ũmwĩra ũrĩa mawoire gũtuĩke rĩu deputy governor atuĩke arĩ mũtumia, ona nĩ hambĩrĩirio kũria ciũria mwarũgamĩra hau nĩkĩ? Nĩkĩ ona tũtangĩthiĩ na gũtuĩke atĩrĩ Kenya hingo ciothe ona presidency no mũhaka gũkorwo wĩ president kĩrĩa Mũthuri. mũthuri woe Mũtumia. mũtumia, Na- nĩgetha na ciana citũ cia airĩtu ciokoragwo cikĩona atĩ mũtumia no akinye hau igũrũ. Ona ti atĩ nĩ bata atĩ kũrĩ wĩra mũnene atĩ gũtuĩka deputy president agũkorwo akĩruta to mũnene wake nĩ president, no gũkorwo atĩ airĩtu hingo ciothe onao makĩrora makonaga atĩ mũirĩtu no akorwo aiganĩire hau, na andũ mamenyere meciria-inĩ mao atĩ ona mũtumia no atongorie. Wa kerĩ nĩ waria ũhoro wa maũndũ mangĩ marĩ riboti-inĩ, tondũ tũratinda rĩu gwĩtuĩkire riboti ĩno nĩ ũhoro wa prime minister, nĩ ũhoro wa referendum, maũndũ marĩa meho mangĩkorwo magĩkĩka magĩteithia nĩmo maingĩ. No rĩu tũtirarora macio, tondũ rĩu tũratinda tũgĩtwarwo siasa cia kuga atĩ nĩ no ũhoro wa ũtongoria, na ũguo nyamũ ĩno ĩtwarwo na andũ mambĩrĩrie kweretherwo maũndũ maya. Ta rĩu kũrĩ ũhoro waria ũhoro wa nguo wa security, na riboti nĩ yugĩte atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa gwatuĩkire atĩ private security ciambĩrĩrie gwĩkwo atĩ kũrehwo na ciheo mĩcinga, ũhoro ũcio twarithio nĩgetha mbunge ũhoro wa kuga atĩ mũmbunge nĩ araheo mũthigari aca eke public service kĩrĩa, parliamentary service commission ĩthiĩ yoe kambuni ĩkoragwo na bodyguard ĩmarĩhe ĩmaheage security, thigari tũtigĩrwo ithuĩ, tũkoragwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũgandwo nĩ thigari mĩciĩ-inĩ. Ao mũndũ aigua nĩ arenda security rĩ, nĩ mathiĩ marĩhe na security icio andũ arĩa othe retired marĩ thigari marĩ kĩ mathiĩ matrainwo maheo mĩcinga magandage atongoria. Okay. Haya, Moses. Kwamba gũcokeria wakiri Njirũ ndĩmwĩre No ndũkauge ũguo kugĩte hau hau nĩ ũgũbacĩtie biũ, ndũgacoke hau, ndũgacoke hau, ndũgacoke hau Moses. Atiga ũrimũ nĩ ngũtiga. Aca, So ngatuge atĩrĩ Gacuri, thirikari ya 2013 yethirwo na ibĩrĩrĩki, thirikari ya 2017 yethirwo na ibĩrĩrĩki. William Ruto aethagĩra Uhuru kura na akĩbĩrĩrĩki. 2013 na 17. Nĩ gũtirĩ vandũ ngwetete William. Eh? Abatige. Tiga kanua kaingĩ. Ũyũ nĩ gĩtĩ arenda gĩa Gĩkũyũ. Ũyũ nĩ gĩtĩ no tarĩu no kũigua. Horea tondũ- Nĩ gĩtĩ tondũ gĩa Gĩkũyũ waria rĩ, arenda. tondũ waria rĩ, reke Nĩwanyita? arĩkie. Tarĩu ũyũ arenda gĩtĩ gĩa Gĩkũyũ. Nĩ anjokagĩra group cia WhatsApp agetha kweheria Kĩmani wa Icũng'wa. Ati atĩ rũciũ namba tu na hau nĩho ndorete. Ikara hau. Hau nĩho ndorete. Ikara hau. Njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa twĩ mbunge ya National Assembly rĩ, twĩ 349, out of which agũthukio nĩ 12 tu. Acio angĩ rĩ, mathurirwo nũ? Ti raia mathurire. Eh? Ũmũthĩ ũguo nĩakũrũgia kanua ecirie nĩwe mwega, rũciũ ningĩ mũmũthure mũmũrehe ningĩ mwanjie kũrĩra. Nakĩo ndakiuga atĩrĩrĩ, kaba mũngĩthurage biribiri nĩgetha mwarĩra mũkamenya kĩrĩa gĩtũmire mũrĩre. Atirĩrĩ, tũrenda Exactly. tũrenda gwĩciria Rũciũ taguo. atĩrĩrĩ, nĩ institutions irĩkũ tũngĩaka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha demokrasia ya bũrũri ũyũ witũ ĩtuĩke atĩ nĩ yarũgama, na wamĩcompare na demokrasia iria cingĩ thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ, tũkonaga demokrasia itũ atayo nĩ ĩrabĩa wega na Okay. nĩ ĩrathiĩ na mbere wega. One of the thing we must do nĩ gũ strengthen political parties citũ, tondũ tũngĩ strengthen political parties citũ nĩ tũkũbota gũ filter elements imwe tũtwaraga thĩinĩ wa parliament kana thĩinĩ wa county assemblies kana thĩinĩ wa governor kana kĩ kana kĩ. Nĩkĩ? Tondũ tũngĩthondeka demokrasia itũ na mũsingi wa political party, atĩ kĩama nĩ kĩrabata kũrũmĩrĩra gatiba ũrĩa kaugĩte ũhoro wa integrity na leadership and integrity, gũtirĩ mũndũ wa mũbĩrĩga ta wa Sonko ũngĩkathurwo atuĩke atĩ nĩ atuĩka governor. Why? Tondũ nĩ arafilterwo at the political party level. Koguo nĩ ndĩrenda kuona atĩrĩrĩ, BBI ĩno nĩ igerie gũ strengthen our multi-party democracy. Na nĩ gatiba gaitu kaugĩte kakauga atĩrĩrĩ, our constitution is a multi-party constitutional. Constitutional. No, ĩtagwo multi-party democracy. Na multi-party democracy ndĩngĩbata coexist twĩna weak institutions. Na gĩtũmi kĩrĩa ũraigua andũ makĩaria ũhoro wa div- wa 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 mabaki, ũhoro wa kĩ, nĩ ũndũ tũtirenda gũ strengthen institutions citũ. Okay. Koguo BBI ĩno rĩ, nĩ yũke tũmĩthome wega, ĩcoke reduce into an act of, into a bill ya constitutional amendment. Bill ĩyo ĩreterwo Wanjikũ, Wanjikũ amĩthome na njĩra ĩigwĩte, one kũrĩa angĩongerera na kũrĩa angĩrutaruta. Okay. Nĩ tũtige kwĩrwo atĩrĩ, Gacuri, atĩ nĩ tũgũteng'erio ta baithikiri yaku atĩ tũkorwo nĩ tũrĩkanĩtie na BBI by March. Kai kai Kenya ĩrathama, kai tũrateng'erio tondũ Kenya nĩ ĩrathama. No ũcio wĩna haraka ũguo. Are we in labor ward? Mũndũ rĩu ũngĩgeria gũtũma tũthame rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Winrose Wangui na kanda ĩngĩ ĩtagwo Paũlũ Mũcoki, tondũ rĩu maranjĩra mathaa mao nĩmo njikarĩire na nĩ marenda gũtũthomera mohoro, no marĩkia rĩ megũcoka oro haha tũthiĩ na mbere. Rĩu koguo Paũlũ Mũcoki rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩaku rĩa harĩa mbeca-inĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Winrose, reke ndĩmũcokerie mwaro mũtũthomere mohoro, mwarĩkia rĩ mũke no kinyitĩte thing'a kĩrĩrĩmbĩ haha. Aha, thank you mũno Francis Gacuri. Ĩno nyamũ tũkũthoma kabora tũtera. Ithuĩ twĩhandĩte mũno nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mahanĩkĩte na twarĩkĩrie gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro tũgũcoki mwena ũrĩa wa kĩrĩrĩmbĩ. Tũthiĩ na mbere na kũrĩrĩmbũka. Aya, ndũgagĩtĩkĩre gũthiĩ kũraya kwa ihinda rĩrĩ, twambe tũhũmũke oro hanini, ĩ tũikĩrie o hanini, no tũgĩcokereria tũke tũingĩrĩte thĩinĩ wa mohoro nĩgetha tũmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, na o toguo wakĩrwo nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na kĩrĩrĩmbĩ.